ceceni ya Inoro TV. Imagine, haiwezi live in 50 different movements. Makofi to both babies and Morphix. Renewed Morphix, ultimate quality. Etikira mwiroreri tukugeithie hwaine wa muthenya wa umuthi na tukikugeithia ugorona twekeneire iwe ni twenda gwikenera tondu gitindo ki discuss horo wa mirimu na wende kuga ati ni gukunywa kana kunywa meciria no ikunywe no ningi tugaga life is never that serious no muhaka rimwe geka ati ukagwitha gwithia ngeji ya gukorwo serious tiaterwo na tondu pay slip ni rakirengwo ningi mundu akitindi arakarite thiku ngima yaku ni rarengwo ndagitari ni ndire pay slip. You're self-employed. I'm an employer. I know. But we say, inye ni nyumu tarahutio. No, even reto hutetio mono because every one of those payslips, no ginyoro ramo koreha housing levy, no ginyamone ramo koreha all those additional taxes that we regard mishara, right? So you have to dip into your profits to pay for that. So even the idea hutia makiria the employers ko mukahoera employer mukamwira God bless these employers, they are suffering. The employees are relatively protected, but the employer is suffering. Yeah. Na tondu ndaigwa we mwena uri ngona ndi mwena uyu ri ho ndaraca cititiri kogo na itha icige kwa argument point ri kundu ngimenyita ri ketwambiririe horo wa tabara tari uguri ndagitari karano all that ando marafis in a health effects are adu in a health effects, but it could depend na what you do. So niko ndakwira atiriri kura turorete nikuo kuritu, that is called development. Okay, that is development. Niki tondu kugikoro 1982 kana 1992 no ari na kabiashara kahaso utiri tax wari hagio. Okay, weruga shabashi ukenderia andu karuga mutu ukenderia andu ugeka atia ukenderia andu utiri handu wetagio ciringi. No ruhe mundu akiari urokaga kwira atiriri mundu uyu tubeca tuturathondeka twiha twakwa actually even on M-Pesa. Yes. Right. Statements. So hede otutiari na ki no horocio ruyo ni wetagwo development. Okay, ongeciria ate gwaku ni ukuhakarangi right andu akanju meho makwira ha permit. I know ni ukuhakaga rangi no nginya oe permit ya ki ya horocio iyo ni wetagwo development. Okay, ru ni tigire tutiromire third world turatonya middle income. Iyo ni kiria gutika middle income koguo ni tutige gukaya, let us adjust to the situation. kogo tikindu giguthiraga ti guthira kirathira eno niyo decay iyo niyo development. kogo ru ni mundu amenya akoro araguraga ngirathi njihuru ya mai arore kana nuthu no igane family yake one right kungikoro thia na ngari gikari utiranie gikari kigoye kamuithikiri right. Decrease your expenditure, find a way go to tax compliant and life goes on. Tuhamwe. My great grandfather ari na atumia 30. ai Right, ari na ki 30 wives. 30 damamenya gothe but 30 he could afford 30 wives every day. ari na githaka kinene, he had over 6,000 acres. His son wetagwo Karano could only afford 3 wives. Why? Tondu thirikari ni okirie kiuga we are going to have kindu gitagwo heart tax o nyumba iria we nayo ukarihio uria we na 30 houses angiarihire mbeca cigana. You see, so this man had to dikiuga ndikuhana like my father, I only have 3 wives. So he adjusted and that was development. Nona how? Dona. Yeah, nijui haria ndaguthietia ho. So people had to adjust with the time. So likewise, even now, don't get back. I'm going to earn money as an individual. My friend, go to the company, run a company. So every single shilling you earn is a company which has income and expenditure. By the way, hey, kogo geru ginya ciana ni tu kunyihanyihia titatene uria turagiaga ciana pa we fage wonder how to do. Yeah. All right, so dagitari tukihari colon cancer na sadly nyambiririo muthi tukwambiriria the inverted triangle tutiguthie tuthiete ora mutaratara colon cancer
andå arä a matåkaire kana hita rä ngä tå ngiuga tå aingä tå rakora tarutani ingä njå andå igana arä a mahurå kä te na colon cancer na arä a njå tha ici nä ta kä ndå ta 7 but nä ta atatå tu mahurå kä te arä a angä ana ona hatirä må tumia no nä ndaigua angä cenjä we at least one of nä oä må tumia å mwe nä othe njå kana må ndå wothe å kaä te na andå njå personally atä ingä kwä rwo nä njå na nä anyumbå rä ire na 1 2 3 na nä arathi through medication nä athuri hau nä ho tå rä why no akorwo å kä oya athuri aingä gå kä ra atumia but statistically nä maiganaine cancer icio nä hanaine athuri na kä na atumia now kä rä a å renda gå rora nä rä rä nä å cio å ranyita colon cancer nä harä itåmi okay? Itåmi first of all nä harä tå nyamå twä tagwo polyps okay? Na polyps icio ga polyp nä ta gathundo gathundo kau nä gakå raga na he mä themba ya tå thundo tå u tå kå raga tå kambä ria gå cenjia gakå ra kambä ria gå cenjia gakagä a kä ndå twä taga dysplasia ä yo yakä ra ĩgatuä ka kä ndå gä tagwo cancer nä kuga gathundo kau kana ga polyp kau å ngä kanyita tene nä å kweheria cancer ä yo ĩtarä ratuä ka cancer nä tarä rakinya handå ä gå thama kana ä thereme ĩnyitagwo atä tondå kanyamå kau karakå ra gathundo kambä rä ria gatirä ndariri ka polyp ge kanini gatirä gatirä ndariri nä kä o kwendwo wä ke kä ndå gä tagwo screening nä kuga atä å rahå rwo mbica å tarä å raruta ndariri å rahå rwo mbica tondå kwanyu kwä må ndå wananyita må rimå å cio å rahå rwo mbica tondå nä wakinya mä aka 35 na makä ria gwatuä ka nä å kwä ka atä nä å kå hå rwo mbica ä yo ä retwo colonoscopy nä getha harorwo hena gathundo kau nä karutwo hena kä ndå kä rambä ria kä hana cancer so one atumia na athuri nä ta maiganaine 2 kä rä a kä ratå ma andå aingä makorwo na må rimå å yå magakorwo atä nä gå thiä thiangä te nä atä mokaga rä rä a hena ndariri by the time hena ndariri må rimå å cio nä å thamä te na å gatherema by the time å rambä ria kå gä a ndariri nä å thamä te na å gatherema most likely na ndariri cia marehe nä irä kå ndariri nä itiganä te må ndå ä rambä rä ria ndå gå korwo na ndariri no ndäathiä na mbere å kambä gå tuä ka kä oro ithe nä kå ma kä roma kana gatuä ka gä tuä ku kana gatuä ka nä å rathiä maita maingä gå kä ra å rä a å thiaga kana gatuä ka atä nä å rona thakame kä oro kana kä oro nä kä raira kana nä å raira ngoro kana kiro nä å rate so ndariri nä nyingä na nä cikä te atä nä itiganä te å ngä kambä rä ria kuona ndariri wä må cerere no agirwo kå nyita må rimå å yå å tarä å ragä a kä ndariri hena å horo wa kå makania tondå rä rä atä nä wagä rä ire kä kå nyita må rimå å yå tene å tarä rona ndariri ndagä tarä nä tarä tå ranagia itumbä na ngå kå nä kä gä å kä rä mbere so å renda kuga atä rä rä kana hita rä ngä å ratwerethera atä rä rä må ndå å cio nä agä rä irwo nä kå nyitä kana colon cancer kana cancer tå ngä mä te cancer yake na gä kå yå kä ga cancer ya mara manene tiguo aikorwo må ndå nä abatarä te kå nyitwo cancer ya mara manene itarä raonania ndariri rä egå cimenya atä ana citireyumä ria nä kä o tå rauga atä rä rä nä kå rorwo å rarorwo å tarä na ndariri athångå nä guo mekaga watuä ka atä nä ndakinya mä aka 30 mä aka 40 reke thiä ngarorwo ngaikara mä aka 3 ngathiä karorwo ngaikara mä aka 3 ngathiä karorwo itarä kä itarä gä tå mi no kå rorwo nä getha må menyite ĩtarä rambä rä ria kwanyu kå rä a å ikaraga å rä wakorerwo nä mä kora gĩcagĩ kå gå ikaraga kå gå ikaraga nä kå rä grill cia ndirisha kä hingo nä kä rä kuburi nä kä kwä iga å gitä ri one so that's the same thing å kwenda wä ke na kä na må rimå å yå tiga gweterera ndariri kå korwo nä å kinyä te mä aka 40 na makä ria thiå karoro kå korwo kwanyu kwä må ndå wananyita cancer na makä ria cancer ya mara thiå karoro tiga kuga nä ng'ania tamenya kazini yakwa kana brother yakwa nä aranyitirwo nä må rimå å cio wethiä å roro nä kuga atä rä rä nä harä å hoti tå kä oya karå gano ngwä ra å rä a tå thikagä ria karå gano å ko gatwä ra
ndina dalili ihana atia ciambiriirie ri ciekire atia ni uri murimu ungi uri wathinjo okay na uruta wira uriku ni unyua njohi ni unyua thigara ni kuri mundu wanyu uri wanyita murimu wa cancer nona itari ndathi haria gukurora kana kuhura bica karogano kau ni ndenda kuigua ni kuri mundu wanyu uri wanyita murimu wa cancer tondu kuikoro ni hari mundu ni uri hoti makiria andu angi ukinyita murimu ucio but urenda kunyito utari urambiriria tondu unginyito utari urambiriria ni ukurigito no thire no ngikorwo ni kwambiriria urambiriria ni nduthiite muno again ni ukurigito no ngikorwo no thiangite ni kuhoreria tuhoreragia tutingihota kurigita ati tuge ni twanina ugu ni kuga ni uri stages murimu ucio ni uri stages na kuikorwo ni stage thiangite tutingihota wika atia kunina ni kuhoreria uria kiuria okay ona rushiti gukirituha so ni kuhoreria na like uria mukakorwo ni uthiangite ni kuhoreria no ningi munginyita hindi no rambiriria then no muhote kunyita tene okay unyita tene hitarenge Dr. Karano tuge ni mundu wethira tu random thibitari ni murimu akora hitarenge mundu ucio na ndegukakorwo cancer ya mara manene egukaga ni kindu kingi no etarenge ukimwika colonoscopy ukamura ina ha hari kaundu dona 1 2 3 ereke turore ningi tuonete uguo ta hari aria moka no kurunguro mararunguro no makugatire mukirora uhoro uyu wa kurunguriro mutikirore na colon tukane tukirore aya mwakora kanyamu right mwakora kanyamu mugithie gukarima mugukora aya we hena murimu gatuka ucio niguo murimu ona kurunguriro guku tiki tithina ru ndegukite tondu wa mara egukite ni ndoro ungi na nyito niki ni orocio uru twiraga ati dariri ikoragwo ikionereria kia murimu one right so rucio kuga tondu ndi ha mutikirore ona ki ona mara so ni ingi tunyitaga uguo but ru hau ni ho tukwenda tukinye ugatwika atiriri ni woka kuthuthurio utari na ki utari na murimu hau ni ho twagirwo gukorwo tukinyite no ni turi katio guku bururi-ini wa turora ni kuri andu amokaga ni kuri ni ndirarwaru aigana ona moka makanjira atiri ndagitari ndi na thina ona atia no ta ndora njire kana hena undu acio ndu turehere haha show-ini teri meke atia matwire riu ri like why what drives them ti uguo ti kuhiga na ni meko motivate andu acio ti kuhiga no na ndari na dalili mahetia maria makoragwo ni riri ndagitari ngwiciria ahana ta borithi alright ungenda kumakia kana mundu eraga kana atia ndakuchapa matiro chapa ngugutwara kwi ndagitari ugathecwo cindano kana ni ngwira muthigari uria akunyite ko kana kau gakoraga kena guoya wake muthigari na ndagitari koguo ucio agithi kwa ndagitari ainainite ona ni gwikira thuti na tai tondu arathie kuona ndagitari niki ni guoya uria wiho but ni ukwenda uthie kuona ndagitari hatari gitumi right hatari gitumi guko check up tarora kana hena undu tuone murimu ucio nginyito tene ni ukurigiteka alright no nginyito cereiro ni kuhoreria tukuhoreria aya ni tuguka thiini wa gicunji gia keri tutaririe makiria na no nyende mwiroreria gikorwo hitaringi no korwo na kiurio githe kigemeni na cancer ya mara manene itikira guturia na baka na hidere chere hutikagira itago 22488 tugathi haraya Thirikari ya kaunti ya Kiambu itongoretio ni His Excellency Dr. Kimani wa Matangi ni eheretie gicunjĩ kĩa 100% kĩa marĩhi ma njoherera na ndoco harĩ marĩhi ma tĩri marĩa matarĩ marĩhe. Ene ng'ũndũ no mũhaka mambe marĩhe thirĩ ũrĩa mararandũrwo nĩguo mehererio marĩhi ma faĩni ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa wĩiva nĩguo magunĩke. Marĩhi nĩ kũgerera Cooperative Bank Kiambu branch, account number nĩ 011-037-154-35001 na ene no mwaka maneane documents cia mũgũnda na rĩthiti ya marĩhi ma mũico kũrĩ wabici cia mũthubarĩ. Mbeca iria ciũnganagio ihũthĩkaga na njĩra njega kũgerera projects cia kaunti ta ECDEs, mathibitarĩ, barabara, ũtheri wa solar na indo cia mĩgũnda.
gĩthomo nĩ njĩra njega ya gũkũhingũra meciria na maitho nĩgetha iria ingĩcenjia mũtũrĩre waku kaimana. Gũkũ NIBS Technical College tũrĩ na ũhoti wa gũgũthomithia kothi itiganĩte kũhĩtũkĩra the latest cutting edge technology. NIBS Technical College nĩ brand ĩtĩkĩte mũno nĩ employers tondũ graduates aitũ makoragwo marĩ critical thinkers and problem solvers. Gũkũ NIBS Technical College tũrĩ na balanced academic and social life na nĩ tũcreatĩte conducive campus environment. Mũciari, kĩĩranĩro gitũ kũrĩ we nĩ atĩ nĩ tũgwĩka o ũrĩa wothe tũngĩhota gũtigĩrĩra mwanake kana mũirĩtu waku nĩ arũgamia mũtũrĩre-inĩ. Je, wewe ni dereva taksi ama mwenye boda? Bas, habari ndio hii. Sasa kuna platform mpya ambayo inakutambua na ina reward efforts zako. Karibu WeGo. At WeGo, you're not just a driver, you're a partner. Enjoy the lowest commission in the market, only 10%. No hidden fees, no stress, no drama. More of your money now stays in your pockets. Na pia kama unakagari kako idle hapo nyumbani ama kwa kayad, wewe pia omoka na WeGo. Kujiunga na WeGo ni rahisi. PSV license, good conduct, legit insurance, ID na logbook yako. Approval ni chap chap bila drama. Drive when you want, earn how you want, and enjoy the best driver commissions in the market. Download WeGo app leo kwa Google Play Store or App Store, or SMS WeGo to 20425. WeGo, let's go. Arahuko sajamuke na nyimbo cia gũgũcanjamũra na gũkũũmĩrĩria. Aikiaga gũkũgoca nĩkĩ. Kũrĩa ũtheri wa rũcinĩ ũrehaga nyimbo cia kũgoca na ngoro ikaihũrwo nĩ wĩtĩkio. Ikara mĩtambo-inĩ na ũreke roho waku wambarare. Hosana, gũtambũrũkia mwĩhoko na gĩkeno. O mũthenya thaa 11 cia rũcinĩ o gũkũ kwa Inoro TV. Mwegariũrĩre wa maũndũ kiumia gĩkĩ. Unichukue mimi nikuwe personal advisor wako. Salati. Marĩa mahanĩkĩte marahanĩka na makahanĩka. Marĩa marakũhutia we, andũ aku ona arĩa mũriganĩtie. Mimi ni mtu ya kusema ukweli. Mwathanĩre wa bũrũri kabirũ-inĩ, ndereti cia ũkũria, ũteti ona gwata marĩa merimũthĩte matũũra-inĩ thĩiniĩ ona nja wa itoka cia Kenya. Nyitanagĩra na Martin Mũnene o mũthenya wa gatano mohoro-inĩ ma thaa 3 cia hwaĩ-inĩ tũgĩcokanĩrĩria marĩa meyumĩrĩtie kiumia kĩgima tabarĩra-inĩ ya mwanya ya thandĩ cia kiumia. Karĩkĩ nĩ tũthiĩ aramenya mothe marĩa matwĩgiĩ nĩ tũthiĩ. Mũthenya wa rũciũ nĩ wa bata tũrekondi Sharina akiumbũra tũcokie Rishabu mũciĩ na Prithifi ucio no muhaka tũmũingate nyũmba ĩno. Halo mami, rũciũ ũgoka kwa Rudra, nĩndĩranyitithanio. giki ni gicunje gya keri na no korwo ni hindi yaria uma wanyitanira hamwe na ithuĩ na turarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ cancer ya mara manene ni ndagĩtarĩ ranjĩrĩte gũ colon cancer. Yes, hindu anjirie tutikagweta gĩtarĩ perfume tugweta gĩtarĩ mara manene no gũkũringana na arimũ itũ rĩu nĩwamenya korwo wathire school of na korwo hitarĩki wakithire cukuru ya Kanjo City Primary School tanie rĩu nakiona acio nĩ andũ erĩ matiganĩte. Anyway, so tucokererie harĩ ũhoro wĩgiĩ colon cancer ndakorwo ndakũrĩkana nĩ stages wa njĩra. Yes, so stages ici ciothe rĩ
angikorwo nä irio gå tå cokeria ndirenda gwä cokeria rä ndigatuä ke ta tabi nä ngå heaga tå rå gano tå ingä tabi nä må irä tå ngä athiä akå heo horo akorwo nä acokeirie tene so o stage gå present na maå ndå mayo not really dalili like I said nä itiganĩte one no korwo mũndũ ena colon cancer na ndarĩ na dalili ona right second no korwo ena ruo na no korwo nĩ ruo rũingĩ araigua ruo rwaku da no korwo nĩ da no korwo nĩ mũgongo okay wa kerĩ no korwo ena nĩ thakame mũnyihĩte koguo nĩ kũnoga noga kahũma karigwo nĩkĩ no akorwo ena thakame kĩoro-inĩ kana kĩoro kũira no akorwo nĩ kĩoro kĩrarema kuma kana nĩ kũharwo araharwo kana nĩ kũmĩrwo nĩ kĩoro no akorwo nĩ kiro inyihĩte igatuĩka kiro nĩ gũthiĩ ithiĩte na no ũke nginya gũtuĩke nĩ kũgũrũ kunĩkĩte okay no ũke atĩ nĩ gũkorora arakorora na nĩkĩ nĩ colon cancer ĩthamĩte kana ĩgatherema koguo dalili nĩ nyingĩ na nĩ itiganĩte ũrĩa wĩna stage classification staging system cia cancer nĩ nyingĩ he mĩthemba mĩingĩ mũno he TNM he Dukes classification he no nĩgetha tũhũthie ũhoro ũyũ no tuge nĩ stage 1 2 3 and 4 4 nĩ ĩrĩa thamĩte na ĩgatherema stage 3 nĩ ĩrĩa ĩtheremete no ndĩrĩ rathama 2 nĩ nene gũkĩra stage 1 na ĩgatagatĩ ga stage 1 na stage 3 stage 1 nĩ kwambĩrĩria rambĩrĩria kanyamũ kanini stage 2 nĩ kanene nene no gatirĩ kareka atĩa karatherema 1 na 2 ikoragwo itirĩ hinya kũrigita tondũ nĩ ũgũthĩnja nĩ ekũheo ndawa cia kũnyihanyihia korwo nĩ ekwenda radiotherapy chemotherapy mandagĩtarĩ aya metagwo oncologist nĩ megũtonya ho ĩno A3 nĩ tũgereria kũmĩnyihia nĩgetha ĩhane ta ĩkĩhota gũthĩnjwo ĩrĩa ya stage 4 nĩ kũhoreria mũrahoreria no mũmĩthĩnje kweheria no ĩrĩcoka no mũheane chemotherapy kũhũrana na mbegũ iria ingĩkorwo no ĩrĩka atĩa no ĩrĩcoka koguo 4 nĩ tũramenya atĩrĩrĩ tũtiahota kũmĩnina 3 tũrageria kũmĩnyihia tuone kana nĩ tũkũmĩruta 2 na 1 no ũnine no ũhone koguo kũringana na stage ĩrĩa wĩnayo wa kerĩ gũkũringana nĩ mũthemba ũrĩkũ he mĩthemba mĩingĩ alright nĩ colon cancer no colon cancer ĩ mĩthemba na mĩthemba ĩyo onayo nĩ rĩ mĩthemba mĩthemba ta rĩu no ũkorwo wĩna adenocarcinoma nayo adenocarcinoma no ĩtuĩke nĩ well differentiated poorly differentiated kana moderate differentiated rĩu hau also hena tofauti na tofauti ĩyo nĩ kuonania ndawa ũrĩa kũhũthĩka so no ũkorwo nĩ mũthemba na mũthemba ũcio wĩna subtypes na subtypes icio nĩ itiganĩte na icio ciothe nĩ kuga dalili no ikorwo ciĩ tofauti koguo ndũngĩhota kuga atĩrĩrĩ niĩ ndĩna dalili ici nĩ kuga ndĩna cancer ndũngĩmenya tondũ dalili nĩ itiganĩte no ũcio ndakwĩra nĩ gũkorora akorora werecia nĩ TB nayo tuge nĩ kĩ kunĩka kũgũrũ nĩwe wa makia ũcio akunĩka kũgũrũ tondũ no ĩthame ĩthereme ĩthiĩ kũgũrũ ĩrĩe kũgũrũ ũtuĩke wĩna kĩndũ twĩtaga pathological fracture nĩ kũgũrũ kũraunĩka kana guoko kũraunĩka nĩ kũrĩo nĩ cancer twĩ hamwe kĩ ũramaka tũthi na mbere dalili nĩ kĩ nĩ itiganĩte the main thing nĩ ũkwenda kũnyita mũrimũ ũyũ ũtarĩ ũratherema no ũtarĩ ũrathama tũtanathiĩ hau ha gũthama ndagĩtarĩ ngwĩkĩrĩre komo hanini njũrie rĩrĩ okay fine ĩno nĩ cancer ya mara manene nĩ thamire ta rĩu nginya ũguo uga atĩ pathological fractures kana mũndũ nĩ ambĩrĩria kunĩka guoko nĩ ambĩrĩria kunĩka kũgũrũ na maybe hatirĩ gĩtũmi kĩngĩ kĩronekana cancer no yambĩrĩrie gũthama ĩtarĩ ronania dalili oro yothe ĩgũ surprise agethire ĩgatherema ĩgatũĩka stage 4 kĩu nĩ kĩũria kĩega one dalili nĩ ciagaga okay na secondly kũrĩ andũ moĩ kũũmĩrĩria mũrimũ titani kagũrũ nĩ yothe kamenya Wambui nĩ mũĩ
Wamboi angĩhutio nĩ ngi nĩ mũkũmenya nĩ ahutio nĩ ngi. He gũthũkire we mũtiambe mũrũgamie show TV kĩ mũrũgamie nĩ ahutio nĩ ngi. He mũndũ ũkunĩka kũgũrũ. He mũndũ ũkunĩka kũgũrũ na mũrĩmenya nĩ unĩkĩte kũgũrũ tondũ nĩ aremirwo nĩ gũkĩra. Ndarakaya, ndararia. Alright? Koguo nĩ kũrĩ andũ makoragwo makirĩrĩirie ũhoro. Na kaingĩ ũhoro ũcio wa gũkirĩrĩria ũkaga na mĩaka. Koguo taru arwaru mũrwaru tuge ndĩna atumia erĩ, ndĩna mũtumia wa mĩaka 25 na ndĩna mũtumia wa mĩaka 70. Ũyũ wa mĩaka 70 agĩũka njĩre he handũ haramũtura, nĩ njambaga kũiga karamu thĩ ndĩmũthikĩrĩrie biũ tondũ ũcio ena mũrimũ no nginya njaria harĩa mũrimũ ũcio ena mũrimũ no gaka ka mĩaka 25 na korwo nĩ gũkunyaga kunywo harĩa we boyfriend ũregire kũmũgũrĩra kĩndũ nĩkĩo kena mathĩna nĩndĩraturwo nĩndĩreka atĩa na gatiraturwo gatirĩ na no ũrĩa wa 70 agĩgoka agĩkĩra andũ nĩ araturwo hena ũgwati. Now makĩria ũguo nĩ mũthuri, alright, mũthuri wa mĩaka 60 angĩkorwo ikarĩte hau na arakwĩra na gathĩna aborũgami ũrĩa ũreka wambe mũthikĩrĩrie hau hena gathĩna. Hau hena kĩ? Hau hena gathĩna. So ũroria kana mũrimũ no ũkaga ũtarĩ dalili, no ũke tondũ hatirĩ dalili na no hatuĩke hatirĩ dalili tondũ mũndũ ũcio mwene mũrimũ nĩ mũndũ wa gũkirĩrĩria kana kũũmĩrĩria ũhoro. Tũĩ hamwe? Wajira ati mundu wa 60 years, that's like iyo ni take home point. Ati mundu wa 60 years no kio muthikiririe muthuri. Ucio wona ikarite hawa kira ndagĩtarĩ ndĩna aboige karamu thĩ wambe uthikiririe mutumia wa 60 tondu hau ona mutumia wa 60 no uyu wa 30 uyu wa 30 tukunywa gacai tukigwaga ati urekire niguo ureka okay reke tuhure mbica uyu abo muthiki hau hena thina no ngĩhũra mbica wĩke atĩ wage caria he thina he kaũndũ. And when they come to think about it, todo ukoraga andũ arika acio noyo ukoraga magĩkwĩra ndagĩtarĩ na ciana ciakwa nĩ iroka haha ndũgacire ndĩ mũrwaru matarĩngĩ cancer stage 4. So rĩu ukoraga ona ciana iria nyingĩ njiguaga cikĩnegena, imagine mathi aliambia dokina alafu akaambia dokia situambie, so tumeseka alafu tunaanza kwenda last minute thibitari nĩ gũtũrambĩrĩria gũtwarithio last minute. So ukoraga ciana nyingĩ imumenete tondũ monaga ta mwatuĩka secret keepers aciari ao no nĩ momĩrĩria. Rĩu nĩ hĩndĩ maũndũ tũmwe tũra make sense, so atũthomithio ũndũ tũka make sense. Kaũndũ gatarĩ karani mekĩra sense tondũ nĩ ũgũtũthomithĩtie mathukuru maingĩ ngĩgũthikagĩrĩria haha tariu he point njega ugire he mũndũ kũrũngũrĩrwo arũngũrĩrwo ka tondũ wa kũrũngũrĩrwo. Koguo ta mĩingĩ ũramwĩka endoscopy no agacoka akĩrutĩra oro we mwene ara ũtwarire arwaru ogĩ nĩ kuga ona colonoscopy njĩka ndora hĩndĩ ĩyo nĩguo mũgũkora mũrimũ. Rĩu mũndũ no akĩrĩ ũgũyũrũria atĩrĩ kũrũngũrĩrwo rĩ no horo igi cancer ya mara manene rĩ ũgũkĩra haya ũyũ ũngĩ nake no ugatĩrĩrĩ nĩ kiro kana nĩ ratiria teire mara manene he no horo igi gũte kiro kana maũndũ marĩa mangĩ like that referred pain. Can we call it referred pain? So one ũyũ ũrarũngũrĩrwo rĩu nĩ kuga atĩrĩrĩ kũrũngũrĩrwo nĩ incidental finding. Incidental finding nĩ kuga atĩrĩrĩ ũcio tiguo mũrimũ kau nĩ kaũndũ maybe atũire nako, alright, na nĩ kwareciria nĩ ko thĩna no ena ena mũrimũ tondũ mũndũ nĩ emenyaga ũkambia kũigua tini ũcio tinie atĩ karĩma gaka nĩko karanema ũcio tinie, alright. Ta rĩu rĩrĩa ndanyitire covid alright, nĩ kũndũ umĩte Mombasa gĩũka ndiũĩ kĩndagereire wĩka kiuka haiya ndĩraremererwo nĩ kĩ haha ndĩrahũma ngĩra mama we haha hena ũndũ we nĩ ũnjũĩ niĩ ndingĩhũmio nĩ kaũndũ ta gaka, okay, na gĩthũri kĩunĩke ndirĩ ndĩrambĩria gũkorora na hena kaũndũ ta nĩ tũthiĩ tũrore tũgĩthiĩ kũrora nĩ korona ĩyo nĩ kuona ndonire ũguo tiguo hanaga na karuo gaka gatirathira. Koguo mũndũ nĩ akoragwo ekĩte atĩa so no kĩrĩa mũndũ akoragwo nakĩo kaingĩ nĩ kadinayo kuga nĩ gĩgũthira rĩu kau gakanca tirathiaga kĩongererete ũkona nĩ ũrahũma nĩ ũrathira hinya nĩ ũthirire nĩ ũraremwo nĩ kũrĩa kiro nĩ ithirire nĩ harathiĩ ũguo. Now he ũhoro ũyũ tũreta incidental finding
ucio wina cancer yo ahota guthie thimo thibitari erwe na ki H pylori H pylori reke tukurigite akarigito na kuga ai dariti irathira kero atucokere kit tunywe kit mugwanja tondu thina tiki H pylori thina ni murimu ungi naguo na murimu ucio ndurahonio ni ndawa ici okay kuvuyo H pylori ni incidental ti thina uria mundu uyu uramugia aragio ni kindu kingi. And then arwaru aige colon cancer kana cancer ya mara manene aige ni jigwete magi complain horo wa kuhuhita bloating kuhuhita guthefea kweruruka kieruruka kajira te kieruruka kiure jigwa gikenunga kana ki uguona hari igona na dana tuma kuriwe you know like bloating and cancer ya mara manene dagitari rokira ku mara macio na ndeo ndiraruta uria yagirire ndirahura ndwari ya mwameri ya icikuruka mumiro igathi gatonya gitathira igatonya mara manini igathi tonyete mara manene ru normal passage yo hakagea kigio he kigio kirarugamia irio icio kuhituka hau ru niguo ukambia kuhuhita ukambereria kuira ngoro gutahika bloating yo na tondu irio icio itirahituka na itiragucio ria ciagirire ni ukwambia gute kilo na tondu wibo ucio one nduri na nutrition secondly kiwibo kiu kana cancer ni ranyua thakame ukambia kunyihirwo ni thakame no ukambia kugia turugo tutari na kuria turi koguo he dalili nyingi ciukaga rimwe ukarigo ni atia kurathi na mbere but by the time ukinyite hau we mucerere niguo ndirakwira nikio ndirakwira turenda kunyita murimu uyu utari urambiriria okay kihingo kiria gwaku wikirire na burglar proof iria wikirire ndunekira tondu he muici uroka ni kwiri one so it's the same thing ukwenda umenyite itari irambiriria he muthuri wetagwo Ronald Reagan we mbere ya hindi yaku no ari president wa America wa vata muno wa vata ni ndwa ki one mundu ucio ari actor ni mundu wa kaga thenema agithingu cia gitwika governor kuma governor agitwika president ari mundu oi kwaria na andu ari githauti kiega na ni ahota kwaria na andu na niwe watumire kindu gitagwo Cold War ni kuga atiriri bururi ni hana ta irenda kurwa no itirira kinya hau ha kurwa kogo USSR kana Russia na America ni mari na Cold War marashindana no gucaria ibaro no gucaria missiles no kunyita bururi no gwikatia ni ateithiririe kunina bare yo ya heho okay na ni aririkanaga tondu niwe watumire ruthingo ruria rwakitwo Germany rwetagwo Berlin Wall niwe werire mundu we Gorbachev withia ruthingo ruru now mundu ucio wetagwo Reagan niwe kaine ni rwo maundu maingi ni ndo maundagweta ni ndo ni ari actor na ni ndo ni arathiro rimwe na akiaga gukua but ni ari na cancer ya mara na ndamenyaga ni amenyiro ni kwambiriria yambiriragia ni gucenjia ni ta ugo ndirakwira yanyitirwo tene akirigito na kinino nice okay later on akinyita kindu gitagwo murimu uyu wa kuriganiro Alzheimer's disease eventually agikua ni gukura kurite no ti cancer ekiri atia ya muragire iyo ni arigitirwo tene ne kihona na yanyitirwo ugo magika general check makira mundu uyu wina kindu na agithinjwo akirigito no horo ucio wikatia ukinino koguo mundu ni ndaa wiko screening iyo tondu unginyito tene ni ukurigito na murimu ucio one haya hari ugo ni ugutwirite ati mundu uyu no one kiorotha yani thakame kioro-ini giake kinene na he kioria ningi tutindaga tugicokerwo haha ndagitari arimwe ngwiciria gitumi gia gucokerwo ngwiciria andu aria twaragirie miaka 10 utio meho ugugu nikio ukoraga ciuria cirecokera na nituragia atiriri ni muga kioro thakame-ini I mean thakame kioro-ini kinene ingihota te kumenya kioro giakwa kinene kina thakame tondu ni ukuona thakame ngwiciria kioria kiria ungiranjuria ni atiriri mundu rathie kioro kiirima nie kuona thakame yo kioro-ini ucio ndekumiona acha to ni githire tondu ni githire no wa kioro giki kia bombo kia mai ucio nie kumiona alright uyu ungi niwe wi thina no ucio no gucererwo gukimenya hena thina ikwihura no amione akihura no ahote kuona akihura but either way
thakame kana nä kä oro-inä kana nä å kä hura nä å kuona thakame ä yo no å rä a wa kä oro kä irima-ä å cio ahota gwä ka atä kwaga kuona rä u å cio å cio ekå nyitwo rä u na dalili ingä na nä kä o tå rauga ekwenda kå nyitwo dalili itarä irambä rä ria. Okay. Haya, rĩu ndagĩtarĩ ngwĩciria hihi ta rĩngĩ no tũkĩrore atĩrĩrĩ nĩ amarĩ ũgwati-inĩ kana risk-inĩ makĩria kũnyitwo nĩ kanca ya mara manene gũkĩra amwe. Wa mbere nĩ ũkũrora kĩndũ gĩtagwo family history. Rĩu tũthundo tũu tũ polyps. Alright, tũ polyps tũu tũkwĩaga mara-inĩ harĩ tũmwe he mũthemba ũmwe wĩtagwo familial adenomatous polyposis. Gĩthũngũ kĩgino nĩ kuga atĩrĩrĩ acio me tũthundo tũingĩ mara-inĩ macio tũ polyps tũingĩ atĩ nĩ ũgũthiĩ ũrore tũ polyps wone makĩria ya igana tũ polyps ũngĩtara gaka acio ũhoti wao wa kũgĩa cancer ya mara nĩ 100%. Atĩ nĩ arĩgĩa cancer ya kĩ ya mara. The difference nĩ nĩrĩ no arĩka atĩa no arĩmenyita mwamarora mũtuone nĩ mũmeraga rĩu ũcio nĩ ekwĩrwo na nĩ ũkuona he family history ũcio ona kũrĩ amwe mauga atĩrĩrĩ mũthiĩ mũrute mara makwa manene mothe ndigwo na mara manini egũtigwo na kĩ mara manini nĩ mekũ-function kĩoro nĩ gĩgũtuĩka gĩtuĩku no mwĩke atĩa mũrute nĩ ta ũrĩa kũrĩ atumia moĩ nĩ marĩ ũhoti wa kũgĩa cancer ya nyondo magathiĩ makauga atĩa nyondo icio nĩ irutwo itarĩ ndĩragĩa kĩ mũrimũ ũyũ so acio nĩ marĩ ũhoti no the only difference nĩ arĩgĩa rĩ. Secondly he mĩthemba ya polyp kana tũthundo tũtũ ndĩrauga o ũguo tũrakũra nĩ tũrĩ ũhoti wa gũtuĩka cancer. Okay? Kangĩtuĩka nĩ ga polyp ka 5 cm kana nĩ less than 5 cm wahota kuona ũhoti wako gũtuĩka cancer maybe nĩ 10%. Gagakinya harĩa 10 cm ũkona ũhoti nĩ 15% na gathiĩ kanenehete percentage ya ũhoti gũtuĩka cancer ĩgathiĩ yongererekete. Nĩ tũ polyps he mĩthemba ĩmwe o ũguo karathiĩ kanenehete noguo karĩ ũhoti wa gũtuĩka kĩ cancer. So andũ acio me tũ polyps kana tũthundo tũu nĩ marĩ ũhoti andũ acio mena family history nĩ marĩ ũhoti ũcio na ũhoro ũcio wa family rĩu ũkaga na genes ya andũ nĩ tũkinyĩte handũ atĩ no ũhote kũrora ũkona andũ aya family yao nĩ marĩ ũhoti ũcio. Alright, nĩ marĩ gene ĩyo ya cancer ya mũthemba ũcio. So in simple terms nĩ family nĩ ũhoro wa family. Tene ũngĩatuĩkire atĩ nĩ mũrendana na mũirĩtu nĩ ũkũigua cũcũ kana guka akwĩra kwao metagwo atĩa nĩ mbarĩ ĩrĩkũ maikaraga kũ kũrĩa githĩ ti kũrĩa gũkoragwo na andũ agũrũki nĩ nyũmũkaga andũ aya nĩkĩ so what kũngĩkorwo nĩ kũrĩ mũgũrũki ũmwe ũcio ti ũhoro but the reality is kũngĩkorwo hena mental illness nĩ harĩ ũhoti wa gũkorwo na mental illness kĩ andũ aingĩ hau. Same thing with cancer. Kũngĩkorwo nĩ harĩ mũndũ ũmwe wĩ cancer nĩ harĩ ũhoti wa gũkorwo na kĩ cancer andũ acio. So family history nĩyo ya bata kũmenya gwitũ nĩ kũrĩ mũndũ wanakorwo na cancer ĩno. Alright, koguo nĩ tũrĩ ũhoti wa kũmĩgĩa. Kwanyu nĩ kũrĩ mũndũ wananyita cancer? Yes, my uncle, the late. Ya mara? Asha ya nda. Gastric cancer. Okay. Koguo kwanyu nĩ kũrĩ ũhoti. Kana yagĩire nĩkĩ? Nĩ mwamenyire gĩtũmi? Yekire atĩa? Ya cancer ĩyo ya nda. Yokire nĩkĩ? Hatiamenyekanire. Yes, tondũ ĩyo ya cancer ya nda nĩ harĩ itũmi nyingĩ. Nĩ harĩ ĩyo ya family history. Nĩ harĩ ĩrĩa yũkaga nĩ ũndũ wa mũrimũ tũreta H. pylori. Nĩ harĩ aya makoragwo na kũrũngũrĩrwo. Mũndũ ũrarũngũrĩrwo mũno nĩ arĩ ũhoti wa hau harĩa mũmero ũnyitanĩte na gĩtathira nĩ harĩ ũhoti makĩria wa kũgarũrũka hatuĩke cancer. Koguo nĩ tũrona andũ aya mena ũhoro ũyũ wa kũrũngũrĩrwo nĩ aingĩ maragĩa mũthemba ũcio wa cancer. Twĩ hamwe? Ona rĩu ndwakĩnjĩkĩra guoya ndagĩtarĩ tũgĩcoka thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa gatatũ nĩ tũkũrora makĩria ũhoro wĩgĩmaine na cancer ya mara manene mwĩroreri ndũgathiĩ haraya.
Explore Kenya, tembea na View Travel. Feel the sand between your toes on Mombasa, Diani, Malindi or Lamu's beaches. Embark on thrilling safaris in Masai Mara, Amboseli, Samburu or Tsavo. Enjoy Mount Kenya views in Nanyuki, the vibe of Eldoret, Kisumu or Nairobi. Marvel at the wildlife of Lake Naivasha, Nakuru or Elementaita. With View Travel, safari yako iko sorted, easy, affordable and unforgettable. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Gutwiro kwa Dedan Kimathi muthako wa Ngugi wa Thiong'o na Michere Mugo nyoroka kuria Kenya National Theatre ugithakwo kuma tariki 19 nginya tariki 29 mweri wa gatandatu. Gura tigiti mucie wa View Tickets. Maria tukuhariirie Inoro hwaini. Borithi na muingi gutitimurana mururungano-ini wa gutetia njuragano ya Albert Ojwang. The economy has remained resilient, as I stated earlier, recording an average growth rate of 5.2% for the years 2023 and 2024. Urimi na maria maturigiceirie kunyihirio igai githomo na ugitiri kiongererwo igai budget-ini ya mwaka twerekeire wa kigina. Rising demands for increased public spending, which could lead to either higher debt or the need to raise taxes. Ihoro ria budgeti guthii na mbere na kurika rikirugamira bilioni 923 mwaka twerekeire wa kigina. Why are you using 1.1 trillion to fund loan interest yet beca not to utilize to higure factories nigetha ayuthi mone wira? No ni hega hati ithuĩ tũrĩ aikari ria gũkũ ri tukagunĩkaga na kĩrĩa twarengwo. Na muingi wa bũrũri kurekereria mawoni ngũrani igũrũ rĩgiĩ budget ya mwaka twerekeire wa kigina. Kihoto gĩa kwĩgwatĩra service ya gwaku kĩaya gũkorwo kĩrabatara o tabarĩra ĩmwe tu gĩkinyanĩre. Mũthenya wa gatano tarĩki 13 mweri ũyũ kwambĩrĩria thaa 1:30 nginya thaa 2 cia rũcinĩ. Nyitanĩra na Njoroge wa Gĩthĩnji na Kamau wa Kang'ethe thĩinĩ wa Inoro rũcinĩ, makĩnyita ũgeni Benson Munana, CEO Fahari Homes Kenya, ndereti-inĩ ya wendia wa mĩgũnda. Ndũkahĩtũkwo nĩ ndereti ĩno ya mwanya thĩinĩ wa Inoro TV. Na ngwĩciria ũrĩa ũbatiĩ gwĩka nĩ ũndũmagĩre ka voice note o mũthenya, tondũ rĩu wĩ o mũthenya ũkoragwo wĩna marakara maingĩ mũno, thakame yaku no ĩhaice. We ngoro yakwa ũkĩritũhĩirwo nĩkĩ? Ũrathĩnĩka ũguo nĩkĩ ũrĩ thĩinĩ wakwa? Wĩrĩgagĩrĩre Mwathani nĩgũkorwo no ũrĩ mũgoca owe mũhonokia waku. Rĩrĩa wĩna matarania, Ngai nĩwe mwĩhoko waku. Na nĩkĩo tabarĩra ya Rurumũka o kiumia ĩkoragwo ĩgĩkũhe mwĩhoko, gũgwĩkĩra hinya, gũkũmĩrĩria kũhetũkĩra mahunjio. Nyĩmbo cia gũthathaiya, tũtingĩriganĩrwo nĩ mũtukanio mwaki. Tikũngĩ tiga gũkũ kwa Inoro TV.
twacoka gicunjĩ-inĩ gĩa gatatũ na gĩcunjĩ gĩkĩ gĩa gatatũ tũraria ũhoro wĩgiĩ kansa ya mara manene. Ndagĩtarĩ gũtwĩraga nĩ ingĩhĩte na ithuĩ tũreciragia hihi tarĩngĩ gĩũkaga kũrĩ athuri mũno gũkĩra atumia, no atwĩrire statistics nĩ maiganaine na atwĩra hihi tarĩngĩ ona rĩmwe no ĩthereme ũgwati wa kansa ĩno atĩ na ndĩrĩ na ndariri ndĩrĩ ĩraria ona hatirĩ ũndũ ũrĩa ũraigua na nĩ gũkorwo nginya rĩmwe ĩheanĩte ũgwati wa gũkorwo nginya nĩ thamĩire kũndũ kũngĩ. Good, ndarĩrĩkana ũrĩa ngwenda gũkũria for the first time ndaigua mwagweta cancer kana andũ arĩa marĩ ũgwati-inĩ wa kũgĩa cancer na ũtagwetete thigara. Thigara ĩkoragwo ĩho. Thigara is always there. Ndakwĩrire ũngĩarĩ medical school na ũrorio gĩtũmi gĩa mũrimũ ta cancer ndũreciria nĩkĩ ũngĩgweta cancer ĩ already nĩ tick kamera mũcarĩtie indo ingĩ. Okay, koguo nĩ rĩ ũhoti. Now kĩũria kĩrĩa ngwĩciragia ũkũnjũria nĩ atĩrĩrĩ, cancer ĩno ya maraĩ nĩ ongererekete thaa ici? Andũ aingĩ maugaga nĩ ongererekete, ndigwĩciria nĩ ongererekete. Nĩkĩ kĩte? Nĩ ũthuthuria wongererekete tondũ njĩra ya kũmenya cancer ĩyo nĩ mbica. Nĩ mbica mĩthemba ĩrĩkũ? CT scan ĩyo kana nĩ MRI kana nĩ colonoscopy, no ingĩria kamũbira njĩra ya kĩoro gũthiĩ kũrora. Njĩra icio ciothe mĩaka 20 mĩaka 30 mĩthiru itirarĩ gũkũ bũrũri ũyũ. Koguo mũndũ nĩ atĩkaga nĩ typhoid, nĩ arakuire nĩ typhoid, ũyũ nĩ kũrogwo ararogirwo, alright, ũyũ tamenya nĩ gũthiĩ athiĩte kũnyua agĩcoka akĩgwa akĩringĩka tũyamenya nĩkĩ. Andũ matiathuthuragio, no rĩu nĩ marathuthurio. Nĩ ũkwenda ndĩraturwo nĩ nda ũgatũmwo mbica icio ciothe hakonekana, alright. Yuga ndĩna thakame kĩoro, hĩndĩ ĩyo ngĩario nĩ dysentery, ũkaheo ndawa icio cia dysentery ĩno ndĩrathira na nĩ ndĩkĩ nĩ cancer. Koguo ndĩrona nĩ ũthuthuria wongererekete, ti cancer yenyewe, alright. Nĩ ũhoti wa kũmenya cancer ĩyo. Na rĩu nĩkĩo rĩu hitarĩngĩ gĩtũmi kĩratũma na still point ĩrĩa ugire kũrĩ andũ amomĩrĩria ũgakora hitarĩngĩ cancer ĩno nĩkĩo kũmenyekana kĩ rĩrĩa ikarire kana rĩrĩa gũcereirwo kana rĩrĩa gũtukire, then mũndũ ararigitwo kĩ mahinda ma mũico. Tuge agĩkorwo hitarĩngĩ nĩ athama most probably tũrĩa gũtwĩraga tarĩngĩ athi mahĩndĩ kana hitarĩngĩ athiĩ nda-inĩ kana ũtwĩre nginya rĩmwe mũndũ no aturwo nĩ kũgũtwĩraga nĩ mbaru mbaru guoko mũgongo. Nĩ thamaga ĩgathiĩ mũgongo, ũkona mũndũ ena fracture ya tũhĩndĩ twa mũgongo vertebrae na nĩ cancer ĩrĩte tũhĩndĩ tũu. Nĩ ũkuona kũgũrũ nĩ kwaunĩka, nayo tũmĩtaga pathological fracture, atĩ ti kũgũthwa gũthwo, nĩ ihĩndĩ rĩtauma na hinya na acio maunĩkaga ũguo kaingĩ nĩ ũkũigua nĩ kĩndũ twĩtaga trivial trauma. Nĩ kuga atĩrĩrĩ, egũthiaga na ngathĩ ahĩngwo agwa na unĩka kũgũrũ, ũkona mũndũ wa kawaida angĩgũire hau ihĩndĩ rĩu rĩtingiunĩkire, no tondũ ihĩndĩ rĩrĩ harĩa rĩrĩkĩte nĩ kũrĩka rĩrĩkĩte, koguo ka force kanini gĩekũ trivial trauma. Rĩu nĩ tuonaga kĩũndũ ta kĩu. Now acio mangĩnyitwo ihĩndĩ rĩu rĩtarĩ rĩraunĩka, akĩrigitagwo ũhoro ũyũ ũngĩ, nĩ twamenya nĩ cancer, nĩ ambĩrĩria kũrigitwo ũhoro wa cancer, ihĩndĩ rĩu rĩagĩte hinya no rĩtirĩ rĩraunĩka, nĩ twĩkaga kĩndũ gĩtagwo scoring, kuona atĩrĩrĩ ũhoti wa ihĩndĩ rĩrĩ kunĩka wĩigana atĩa, na mũngĩona ena ũhoti makĩria nĩ hekĩragwo cuma, hatarĩ haraunĩka mũgekĩra cuma ĩnyitĩrĩre hatarĩ hareka atĩa haraunĩka. Ũguo nĩ kuga mũrwaru wa cancer ya mara manene agĩkorwo nĩ theremete ndũkũmũrigita wĩ ndagĩtarĩ ũmwe mũrĩ aingĩ. Okay, na cancer ndĩrigitagwo kaingĩ nĩ ndagĩtarĩ ũmwe, ĩkoragwo ĩ marigitari aingĩ. He ũyũ ũgũthĩnjana harĩ ũrĩa twĩtaga oncologist. Oncologist nĩ ũkaga ũkaheana rĩu ndawa ici cia chemotherapy kana gatuĩka nĩ ekũmũhe radiotherapy, no ũcio kaingĩ nĩ ũkaga na plan, ũka kamwĩra atĩrĩrĩ nĩ tuona nĩ cancer, nĩ mũthemba mũno nĩ subtype ĩno, kwamba kũmũhe ndawa cigana ũna, alright, kuma hau tũcoke tũhũre mbica tuone harĩa mũrimũ ũcio ũkinyĩte, tũrĩcoka gũthĩnja. Okay, mwathĩnja agacoka kwĩ oncologist akerwo rĩu nwathĩnjwo, haya kĩronda nĩ kĩahona, ũka ngũhe ndawa ingĩ. Okay, nĩgetha tũhũrane na mũrimũ ũyũ ndũkae wĩka atĩa gũcoka.
Okay? So hena ndagĩtarĩ ũrĩa wa gũthĩnjana hau surgeon, hena ndagĩtarĩ ũraheana ndawa na radiotherapy oncologist, he ndagĩtarĩ ũyũ wa mbica aretwo radiologist. Kũngĩkorwo he kĩga kĩrehete thĩna mwene ũcio nĩ egũka, kũngĩkorwo tuge nĩ gĩthũri, he ndagĩtarĩ wa gĩthũri ũgũka. So nĩ marigĩtarĩ aingĩ mekagwo ũguo. Nao kũrĩ makansa mamwe kũringana na ũrĩa mahanaga, na nĩ gũkorwo nĩ thibitarĩ nene nĩ kwarĩrĩrio mũrimũ ũcio nĩ ũkwarĩrĩrio gĩkundi kĩa marigĩtarĩ ũyũ nĩ wĩtagwo tumor board. Gatuĩka atĩrĩrĩ nĩ maikara thĩ nĩ maria ũhoro wa mũrimũ ũyũ wa njeri ĩrarĩ na mũrimũ ũhana ũna nona, nĩ macira mauga atĩrĩrĩ kũringana na ũrĩa twacira nĩ ekona nona ambĩrio ndawa ĩno acoke ekona nona rĩu hakagĩa plan ndwa gĩkundi kĩu. So kaingĩ kansa ĩno ndĩrigitagwo nĩ mũndũ ũmwe, nĩ gĩkundi kĩa marigĩtarĩ. Na hĩndĩ ĩno to nĩ twĩrire ũrĩa na stage ĩroka rĩ, gũkũringana stage 1 and stage 2 atwĩra nĩ cigũthiĩ na cirigitĩkĩte ũcio mũthaki wa tũhe ũcio acokire agĩtuĩka president. No stage 4 nĩ kũmũgereria kũharĩrĩria. So rĩu ndĩreuria atĩrĩrĩ haha mũrakinya atĩ he ndagĩtarĩ nginya maybe nĩ mũkũmũreka ũyũ akorwo nĩ mara mũkwenda kũmũruta maya manene, kana kĩ nĩ kuga nĩ stage 3 kana nginya 4 no mwĩke maũndũ macio mothe. Stage 4 kaingĩ tũtiendaga ũhoro wa gũthĩnja, no mũthĩnje. Mũgũthĩnja nĩkĩ? Ta rĩu kũngĩkorwo mara macio nĩ matũrĩkĩte mũtingiuga nĩ thiĩte tũtingĩka atĩ, nĩ nginya mũthiĩ mũthĩnje, tondũ hau nĩ hagĩire mahira ndathĩ-inĩ, mahira macio no nginya marutwo. Kansa ĩyo nĩ ĩkũrire yatuĩka atĩ njĩra ĩyo nĩ ekundera, no nginya mũthondeke njĩra ĩngĩ ĩtagwo colostomy, alright? No akorwo atĩ nĩ ihĩndĩ rĩu rĩatuĩka rĩaunĩka no nginya rĩrũngwo, tondũ ndangĩikara na fracture. No akorwo nĩ handũ haraura thakame, nĩ mũrenda gũthĩnja hau haraura thakame yeherio. So he itũmi nyingĩ ingĩtũma mũndũ ũcio athĩnjwo. No gũthĩnjwo kũu nĩkuo tuga atĩrĩrĩ ti kũrigita mũrimũ, nĩ kũhoreria, nĩ wĩtagwo palliative management. So nĩ mũrathĩnja no ti kũhonia, nĩ kũhoreria. Okay? Koguo mũndũ ũcio ũrarigitwo cancer nĩ mũkwenda mũũria atĩrĩrĩ nĩ atĩa tũreka haha, nĩ kũrigita, nĩ kũnyihia kana nĩ kũhoreria. Okay, njũrie kĩũria ndagĩtarĩ, haha he mũndũ ũyũ woka tuge ta rĩngĩ onakorwo tiwe wĩra nĩ inyuĩ marigĩtarĩ mwĩra atĩrĩ tũrute mara make manene, watwĩra atigwo na mara manini nĩ ekũhota gũ-function. Mara maya manini orona mu matingĩtambĩrĩrwo nĩ kansa ĩrĩa ya mara maya manene mwaruta? Kũringana na harĩa mũrimũ ũcio ũkinyĩte, mũrimũ ũcio no ũthereme mara-inĩ. Gatuĩka atĩrĩrĩ to mara manini manyitĩtwo nĩ mara, to mara manene ona mara manini manyitĩtwo, ona ini nĩ rĩnyitĩtwo, ona harĩa maguta ma mara nĩ manyitĩtwo. Rĩu ũcio kaingĩ kũkorwo nĩ egũthĩnjwo mũrageria gwĩka kĩndũ kĩnini, tondũ nĩ mũrimũ ũtheremete, mũrimũ tiĩhota kũmũteithia. Again, no kũrĩ na kansa ĩyo ya mara ĩgatuĩka ndaĩimbe nĩ maĩ, nĩ mũkwenda kũruta maĩ macio, mũgathiĩ mũgekĩra kamũbira nĩgetha maĩ maumage, alright, atige kũimba, tondũ aimba nĩ rahũhita nĩ aramũ nĩ kũrĩa nĩ ratahĩka, maĩ macio mauma nĩ ekuga wegega. Koguo he maũndũ maingĩ mũngĩka ma mũndũ ũcio wĩna mũrimũ ũthamĩte na ũgatherema, na mũreka maũndũ macio kũhoreria no ti kũhonia. Nĩ tuge he itarĩngĩ stage 1 and 2 ĩno mũngĩhota kũ still no mũhote kũmũrigita, kana ona tuge ona okorwo nĩ ĩthiĩte 3. Ndageria gwĩciria nĩ tũrĩire ũrĩa tũtarĩrie process ũrĩa irio ciroka cigĩthĩaga na harĩa ciraikũrũka na harĩa cigũthiĩ. Nĩ mũmũcenjagĩria diet kana mũkamwĩra ndũgacoke kũrĩa gĩkĩ nĩ gĩkũritũhĩra process ĩyo ya digestion na kana ũhoro ta ũcio? Rĩu kaingĩ nĩ ũkwenda ono nĩ nutritionist. Nutritionist nĩ ekũrora nĩ atĩrĩ ũyũ arĩhotana nĩkĩ ekwenda, nĩkĩ ngũmũcenjeria. Koguo nĩ megũikara na kĩ na mũndũ ũcio tũreta nutritionist. O mũndũ e wĩra wake. Niĩ ndingĩthiĩ kũhũra mbica ĩyo ya x-ray, he mũndũ wa x-ray. Niĩ ndingĩthiĩ gũtara ũhoro wa irio, reke ngwandĩke, he mũndũ ũguo. Ndingĩtuĩka atĩ nĩ ngũthiĩ gũthĩnja gĩthũri, he mũndũ wa gĩthũri. O mũndũ na kĩ na wĩra wake. Right? So yes, nĩ ũcio nĩ ekwenda ikare na nutritionist amwĩra atĩrĩrĩ ũkũrĩa kĩna na kĩna na gĩkĩ nĩ gĩgũteithĩrĩria, nĩ tũcenjie hana, nĩ twĩke ona. Good. Haya, nĩkĩ kĩngĩ twatigaria ndagĩtarĩ? Twĩna ndagĩka cigana? Twĩna ndagĩka 4. Kĩũria kĩngĩ ingĩenda kũria nĩ rĩrĩ,
ona gutuka hita ringi ndirageria gucaria haha uguo yani colon cancer kuringana na uria tutariria ndirageria gutuka specific aria nguriria kiuria. Let's say nä mwathiä tuge ta rä ngä nä mwakora cancer ä rä a rä nä mokumicina nä yo mwitaga radiotherapy tuge ta rä ngä nä mwakora no he hä ndä må rengarengaga mara kana må karenga harä a mwakora ä hä rä ire no kå ria nä getha njå rie atä rä rä in case future no ä cokererie cancer yo no ä cokererie any person cancer nä cio tarä u he må rwaru mwe twathä njire tå kä ruta cancer yo wega yarutwo nä thiaga gå thimwo igathimwo ikonekana nä uma ä yothe ngaä cina cancer gukionekana eno clearance nä njega må no ageri nginya PET scan ä kä onekana nä njega må no agä tuä ka rä u athiä chemotherapy kå hå rana na mbegå iria ciagirwo gå korwo ciĩho we akiuga nä ekå inå ka akä hona akä inå ka na cancer å rä a hanaga kabegå kau gatigarä te no nginya karä ka atä a no karä kå ra rä u rä ko å renda kå nina gatanakå ra rä u ta å cio agä coka gå ka arä å ka ä theremete na ä gathama na nä kå regaregire gwä kwo chemotherapy tå kä chemotherapy mathä na mayo chemotherapy nä gå kå nina hinya nä å gå tahä ka nä å gwä ka atä njä rä nä ĩgå ire nä å kåhana nginya ta å rerigo ti kaå ndå kahå thå no nginya wä kie å guo nä getha mbegå iria ingä korwo itigarä te å cinine tondå ngä aga gwä ka å guo no ä rä coka so cancer nä rä å hoti wa gå coka nä kä tå roraga kä ndå gä tagwo rä rä 5 year survival 5 year survival nä kuga atä rä nä woka nä twakå rigita cancer kana andå 10 twamarigita cancer thutha wa mä aka 5 nä igana acio 10 marä o ho ĩyo nĩyo twĩtaga 5 year survival cancer iria njuru iria ithamaga igatherema na ihenya icio nĩ ũkuona 5 year survival ĩkoragwo ĩ low ati andũ 10 nĩ moka na mũrimũ moka maybe me stage 2 othe ũkuona acio thutha wa mĩaka 5 no ũmwe ũtigarĩte na harĩ iria ithiaga kahora ũkona atĩrĩrĩ acio mangĩrigitwo nĩ stage 1 marigitwo ũkona thutha wa mĩaka 5 othe 10 marĩ oho right rĩu nĩyo twĩtaga 5 year survival ko nĩ itiganĩte kũringana nĩ cancer mũthemba ũrĩkũ nĩ subtype ĩrĩkũ nĩ stage ĩrĩkũ karũgano we nĩguo good ngwĩciria nginyagia hau no twamũkĩre gĩthomo gitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ githomo kia umuthi mundu wina tuthundo twa mara ni tuo polyps hatikaine ya kugia murimu wa cancer ya mara manene dariri imwe cia murimu uyu ni gutekiro kuharwo ona kana kioro kuma gigakorwo kina thakame mundu wona kinya miaka 40 kana 40 years ni agirire ni kuhuragwo mbica ya colonoscopy rita rimwe thutha wa miaka 3 cancer ingimenyeka tene ni ithondekagwo na ikahona uguo ungiigwa ugaruruku mwiri-ini waku thie thibitari tene ndagitari akurore nä twacokereria ndagätarä hita rĩngĩ no wende gũtara andũ tondũ colon cancer kĩndũ kĩmwe yanjĩkĩra guoya nakĩo nĩ atĩ nĩ gũkira mũrĩmi menyera stage 4 kana stage 3 haya ũracoka ningĩ nĩ ũrauga no wende tũmĩhĩte itarĩ rambĩrĩria kwĩyumĩria dariri yet dariri ici hita rĩngĩ nginya itarĩ rambĩrĩria gũkora citireyumĩria so ũngĩtara andũ aitũ atĩa mũndũ egũkinya mĩaka 35 kana tuge mĩaka 40 nituge mĩaka 40 ũgĩgakinya hau mĩaka 40 yuhũrwo mbica ĩno tũreta colonoscopy ndũrĩ na dariri we uga atĩrĩrĩ reke ndoro nyono kana hena ũndũ alright na thutha wa mĩaka 3 ũgatuĩka nĩ ũrathiĩ kũrorwo hau nĩ ũgũkorwo wĩ mbere ũhoro wa cancer ya mara colonoscopy okay uguo nĩguo andũ mekwendwo meke mathiĩ colonoscopy hatarĩ gĩtũmi ũgĩcokaga ningĩ ũgĩtũrĩrĩkane kũrĩa andũ aitũ mangĩgũkora ngoragwo handũ hetagwo 40 suits hakuhĩ na Kenyatta 7th floor 701 okay asante mũroreri tũgũtigĩre hau atĩ tũrorwo tene kwĩyenda ukauga mbeca cingũciga nĩ ngathiĩ ndorwo nĩ ndagĩtarĩ na hũrwo mbica ya colonoscopy ona kana nginya mbica iria ingĩ hita rĩngĩ ũngĩbataragia angĩkorwo nĩ wakinya mĩaka 40 mũndũ githĩ twathiĩre ndagĩtarĩ amũtare if you 40 years kana harĩa kũringana ũrĩ ndagĩtarĩ akwĩre ũgwati waku nĩ ũyũ ũhote kũrorwo tene nĩ tũkwĩraga ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ kĩrathimo wĩnaguo ũgacokeria Ngai ngatho bye bye